Maabitha a rũhonge rwa NYS nĩo mauma mbere kũrangithia magũrũ mao ndaraca-inĩ ya Liwatoni rĩrĩa hingũrĩirwo mũingĩ. Ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra ndaraca ĩno ĩngĩkorwo na ũgwati oro wothe nĩo mangiuma a mbere kũng'ethanĩra naguo. Mũingĩ ũrĩa uma thutha ndũneterera ndagĩka ona ĩmwe. Umire maabitha aya a NYS thutha onao maigue cama wa gũkĩrania iria rĩa ũhĩndĩ na magũrũ. Ciumia igĩrĩ hĩtũku, President Uhuru Kenyatta nĩahingũrire ndaraca ĩno itanya rĩrĩ kũnyihia mũhatĩkano wa andũ ũrĩa ũkoragwo feri-inĩ cia Likoni na Mtongwe. Pale ilikuwa tunapitia manengo ya kuwa ukitaka kwenda kwanza mnaanza kufungiwa, mkae watu wengi pale pamoja, alafu baadaye wenyewe watu wa feri wakiona sasa feri imekuja ndio mwanze kufunguliwa, mwanze kuvuka. Sasa ambao kidogo ulikuwa ina msongamano wa kutosha sana. Saa nyingine pia wewe unakimbilia kwenda town, una haraka, lakini utakwenda kukimbilia basi pengine unataka kuondoka uende Nairobi, ukifika feri pale unawekwa karibu jisaa zima unangojea. Saa nyingine pia inatokea unakosa feri, lakini hapa sasa itabidi ukitoka nyumbani moja kwa moja unakimbia town. Kũhingũrĩrwo mũingĩ kwa ndaraca ĩno nĩ gũcokeria mwĩhoko wa mũtũrĩre amwe a athuri na atumia akũrũ arĩa maranogetio nĩ mũhatĩkano feri-inĩ tondũ matirarĩ na hinya wa gũtindĩkana na andũ ethĩ. Kwanza sasa wazee wengi wanafikiria hawatamaliza pengine miaka 10 inayokuja, lakini sasa kupata hii bridge mpya kuikanyaga naona raha. Basi hata hiyo miaka 10 ya kuondoka kila iko kuondoka itakuwa shaikanyaga. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa bata ndaraca ĩno ĩrehete nĩ ũgitĩri wa mũrimũ wa COVID-19 tondũ rĩu feri ĩrĩkuaga gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa mũingĩ. Wakiingia katika feri hiyo social distancing haingewezekana, lakini sasa baada ya kuipata hii bridge naona kwamba hayo yote yatawezekana. Kwa hivyo tunafurahia na tunataka kuwahimiza wananchi ambao wametaka kutumia daraja hili, labda wamekuwa kiangalia ukisema si kweli, labda ni picha tu nini, waje waitumie. Ndaraca ĩno ĩrĩhũthĩkaga mathaa ma mũthenya tu, na rĩrĩa kũrĩ na meri nene irabatara kũhĩtũka ĩkeyoya na igũrũ nĩguo ihĩtũke. Mũingĩ nĩ ũrĩtio ndũgakorwo na hahũ nĩ gũkorwo ũgitĩri nĩ mũnyitie biũ. Kumekuwa na polisi hapa mfululizo na watakuwepo leo yote, watakuwepo mpaka siku zote, kwa sababu kutakuwa na kitengo hapa kama vile tunafanya katika feri. Kutakuwa na kitengo cha polisi ama mchanganyiko polisi, watu wa Coast Guard na wengine kuhakikisha kwamba yule anayepita juu ya daraja hasumbuliwe na mtu yote, na pia kwamba kuna usalama wakati wote. Waki wa ndaraca ĩno no ũrathiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ kũrĩka ĩrarĩkia gwakwo na ĩkahingũrwo biũ ĩtekũhingwo rĩngĩ kuma tarĩki 1 mweri wa Januari mwaka tũrorete wa 2021.